maturigicĩirie. Bũrũri ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ kwaga kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri kwambĩrĩria kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 5 itĩna-inĩ rĩa mĩaka 10. Thank you very much. Nĩ kambĩini ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ honge itiganĩte, ngwatanĩro ya mathikauti gũkũ bũrũri-inĩ onayo ĩkĩranĩra kũnyita itemi rĩrĩ na njĩra nene. Nĩgetha tũnyitanĩre wega na thirikari itũ nene tũtongoretio nĩ mũgathe nĩ president, nĩgetha tũhote kũhanda mĩtĩ 15 billion na nĩgetha climate itũ thĩinĩ wa Kenya ĩkorwo ĩ njega, tũhote gũkũria irio nyingĩ mũno cia kũhota kũhũnia bũrũri tondũ already nĩ tũkĩingĩhĩte. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene ngwatanĩro-inĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Alice Kĩhũngi, augĩte gwĩka ũũ nĩ gũkũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene. Na nĩkĩo ithuothe ta scout thĩinĩ wa Kenya na Murang'a nĩ amwe nĩ tũranyitanĩra nĩgetha tũteithĩrĩrie thirikari itũ thĩinĩ wa kũhanda mĩtĩ ona gũtheria environment citũ nĩgetha tũgerie mũno kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa kĩ environment. So a scout yothe nĩ manyitanĩire. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ ĩranĩire gwaka na kwambĩrĩria kambĩ ya gũteithagĩrĩria andũ ethĩ arĩa maregenyũka kĩmĩtugo, kuona mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ o mũnini, makiuga andũ ethĩ nĩ magĩrĩirwo kũheo motaro ma ũrĩa mangĩthema kwĩingĩrania na ciĩko cingĩthũkia rũciũ rwao. Scouts me mathukuru-inĩ maitũ nĩo maspiahedaga discipline macukuru-inĩ, na harĩa tũrĩ na cases nini mũno cia indiscipline, na tũkũria arutwo aitũ mathiĩ na mbere na kũiga discipline. Gũkorwo tũrĩ na access ya the most youth in our country na tukagĩa na ihinda rĩega rĩa kũmathomithia values iria tũngĩenda igĩe thĩinĩ wa Kenyan citizens, thĩinĩ wa ũrĩa magĩrĩire gũkũra na mĩtugo mĩega ona kwĩrutagĩra kũruta wĩra. Ona kũrĩ o ũguo, maugĩte thĩna mũnene makoretwo makĩgerera nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mĩhang'o yao, makĩenda thirikari cia matũra na thirikari nene kũnyitĩrĩra ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Ngakĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũtongoria wa scouts na kũmahe mbeca thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marĩkaga thĩinĩ wa matũra maitũ ona thĩinĩ wa Murang'a na bũrũri wĩ wothe. Nĩ ingĩũria thirikari o toguo maroraga ikundi iria ingĩ matũrore na ritho rĩa tha, mahote kũmenya ũrĩa ciana icio cingĩona uniform nĩgetha at least makorwo makĩbuata kĩama gĩkĩ tondũ nĩ kĩratũteithia mũno nĩ ũndũ wa discipline. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma arutani wa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ, Maragwa, kaunti ya Murang'a.